Nĩ itũra-inĩ rĩa Mbirithi mwena wa Injinia kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũciĩ kwa Bishop Peter Wanyoike wa kanitha wa Pefa mwena ũyũ wa Injinia, akĩnyitanĩra na andũ a nyũmba yake harĩ mahunjio-inĩ ma kiumia, akĩmakinyĩria andũ a itũra na njĩra ĩrĩa onete njagĩrĩru. Kwambĩrĩria thaa 2 cia kĩroko nginya thaa 6 kwa mũhunjia ũyũ gwatuĩka hekarũ theru makĩhoera bũrũri na thĩ yothe kũrũmĩrĩra kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Rĩrĩa gwatuĩka tũtigũthiĩ kanitha, na nĩ kwa andũ aingĩ makoretwo makĩũria mũtikahingũra kanitha, na gĩkĩmera tũtikahingũra. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ningĩ ndeciria tũngĩka ithuĩ tũkiuga nĩ tũgũkĩhoya. Thengia na mahunjio maya gũkinyĩra andũ a itũra, angĩ makinyĩirwo nĩmo kũgerera mĩtambo ya Facebook, YouTube na nenda ingĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Ithuĩ nĩ twahoera bũrũri na twahoera mabũrũri marĩa mahutĩtio nĩ coronavirus. Andũ matiragirio kwanĩria, no kĩrĩa andũ maragirio nĩ gũcemania. Andũ matige gwetera kũhũrwo nĩ thigari, nĩgetha o mũndũ ainũke gĩikaro gĩake na andũ matigacemanie. Andũ a itũra marũmĩrĩire mahunjio maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma mĩciĩ yao magĩtũgĩria ikinya rĩa mũhunjia ũyũ na kuga wĩrutĩri wake nĩ wa mwanya rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩte mĩkana ya kũgiria kũhingũrwo kwa makanitha itemi-inĩ rĩa kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Njokerie ngatho mũtungatĩri Wanyoike nĩ ũndũ wa gũtũhe kiugo kanitha wa Pefa gũkũ Injinia na ũrĩa aruta kũhunjia kĩhunjio kĩrĩte speaker andũ othe nĩ maraigua mekunene me mĩciĩ yao na agĩstreamaga kĩhunjio kĩu live in the Facebook, ona ũndũ ũmwe na Inoro gũcoka kũrehe ndeto ĩyo nĩgetha ahunjia aitũ magĩe na mweke wa kũmenya ũrĩa mangĩkinyia kiugo kĩa Ngai. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma itũra rĩa Mbirithi Injinia kaunti-inĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.